Ciugo iteciritio kwiragwo citheshaga ta ruhiu rwa njora no rurimi rwa mundu mugi ni kuhonia ruhonagio. Kaba tukigie na rurimi rwa mundu mugi. Gaka ni Kameme matũra-inĩ ndoka ngumenyithia uria bururi uhana no tutanarikira horo-ini mbere ndaya maya nimo matemo. We have acquired an additional 483 ICU beds as at Saturday last week. Thirikari kuregana na uhoro wa ati kuri no nyihu wa itanda cia ICU bururi-ini iria cingibatarania kurigita arwaru a murimu wa COVID-19. Over the last 24 hours, 447 people have tested positive. Bururi wa Kenya kwandikithia ithabu riria rinene muno ria arwaru a COVID-19 kuma riria murimu uyu waingirire guku bururi-ini wa andu angi 447 gwikirwo mukonde ihinda-ini ria mathaa 24. Na nyitanira na mwandiki witu wa Ng'ombe wa Maina agikurehera riboti ya uria arutwo maraheo motaro ma kimuturire mahinda-ini maya matari thukuru. Ngwihoka haria hothe ukwimathagira uboco uma na umithio na ngikora maundu matinagirire ndukamake rucio no muthenya ndakunyita ugeni muno makiria tutwarane nawe ndagika ta 20 uguo na 5 ngumenyithia uria bururi uhana. Njitagwo Mubi wa Wanyeke na mwathiriri na njira ya ciiko etagwo Wanjiko wa Njuguna na no thii na mbere na gutwikiria ndumiriri yaku thiini wa namba ya 221182 kana 21182 na nitugukorwo tukimurika direct kana undu uria urenda tukorwo tugiaririria before kana tutarikitie mohoro maitu. Tukiambiriria na mwandiki witu wa Mwaura wa Gunya, thirikari ni rugamitie andu kuma guthie guthurimwo murimu wa COVID-19 thiini wa ruhonge rwa Kemri guku Nairobi thutha wa namba nene ya matereba a ngari cia ukui wa muingi na iria cia kambuni cia ugendi kuihura wabici-ini uyo. Othe aya kana mundu wothe ungienda guthimwo murimu uyu riu mathitwo mathie methe uteithio uyu labu-ini ingi o yothe iria ihitukitio gutabania ithimi ici ni thirikari. Mwandiki witu Mwaura wa Gunya niwe uratuhinyiria ici. Thikũ nini thutha wa thirikari kwanĩrĩra kũhingũrwo kwa honge itiganĩte na icokererie mawĩra thutha wa kweheria mĩkana itiganĩte ya kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Na mũingĩ honge-inĩ itiganĩte makĩria cia ũkui ũkoretwo ihenya-inĩ rĩa kũhingia mĩtaratara ĩrĩa yarutirwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩguo metĩkĩrio gũcoka wĩra-inĩ. Kumana na ũndũ ũyũ aingĩ a matereba ngari cia ũkui wa mũingĩ ũndũ ũmwe na cia kambuni cia ũgendi makoretwo magĩkinyia kwa ũingĩ rũhonge-inĩ rwa Kemri gũthimwo mũrimũ ũyũ na maheo marũa ma gũcokereria mawĩra-inĩ na macũngĩrĩrio ma namba ĩno nene ya matereba aya. Thirikari yanĩrĩra kũrũgamia ũngania wa ithimi cia mũrimũ ũyũ wabici-inĩ cia Kemri. So Kemri will still receive samples from all counties in the respective jurisdiction to be able to test. But nobody will be allowed to walk into Kemri facility to seek for a test. And you can understand why that would be the case. You know, where that's a lab. You know, that's a lab situation. So the possibility of infections, if people just walk in there, is very high. So it is to protect people that they did that. Kuringana na thirikari matereba aya na mundu ungi wothe ungienda guthimwo murimu uyu mathingatitwo guthie ceceni-inĩ ingĩ iria ihitukitio nĩ thirikari. Gũkũ rũhonge rũrũ rwa Kemri rũtigĩirwo wĩra wa gũtabania ithimi cia mũthia kũrĩ iria ciũnganĩtio kuma kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. Sasa mimi sijui manake hiyo ndio mimi nauliza hata serikali yangu. Kama hii hakuna na wewe sikubali mimi nitoke hapa niende sehemu zangu. Kama nyumbani siwezi enda bila hiyo. Hata nyumbani watu wa nyumbani wanasema mtu ya Nairobi akitoka hapa Nairobi yeye ndio anaonekana yuko na wagonjwa. Yeye hajakufa lakini ataenda kuwa watu wa nyumbani. Jana tulikuja hapa tukapimwa. Leo tukarudi kuchukua result after 24 hours. Kufika hapa kwa gate wanasema turudi kwa nyumba, kesho turudi tupate result. Sasa sisi tunatembea almost 50 kilometers. Kwenda na kurudi ni 100 kilometers. Nimekuja hapa leo niliambiwa na rafiki yangu jana. Na hapa nimefika nimeambiwa nirudi either niende Kenyatta, niende Lancet ama niende Nairobi West.
Gitũmi kĩnene gĩkoretwo kĩgucĩrĩirie matereba ya gũthiĩ gũthimĩrwo rabu-inĩ ĩno ya thirikari nĩ gũkorwo gũtirĩ marĩhi mabataranagia gũkũ. No itua rĩa kũmathingata methe ithimi ceceni-inĩ ingĩ matigĩte na wagagu mũingĩ makiuga matirĩ na ũhoti wa kũrĩha ithimi icio. Nĩ iria no nginya magerere mbere ya metĩkĩrĩtio gũcokereria mawĩra-inĩ mao. Kuna hali ya kusemekana ya kwamba kuna pesa ilikuwa imetolewa ya kufanya hiyo kazi ya kusimamia hiyo janga. World Bank imetoa donations, the government has also given its own money. Tunataka kujua kama bado nitatoa pesa yangu kwa mfuko kupimwa vile ambavyo imenunua barakoa. Is it the same thing again inaenda kufanya huko? We have been told that there is no more testing here. So we were wondering, are we going to pay 5,000 and we have been in the house for 3 months without working? Mimi kazi yangu ni kuendesha hiyo gari ndio nipewe pesa watoto wangu kule. Niko na watu not less than 20 people ambao naangalia mimi. Saa hii wakati barabara ilifunguliwa na serikali, tunataka turudi kazi. Hatuwezi kurudi kazi kama hakuna hiyo certificate ya COVID-19 test. Ngiribotera Kameme TV, Jitego Maura, Wagunya. Tugikara o ndeto-inĩ ya coronavirus nĩ atĩ ũmũthĩ Kenya nĩ yandĩkithirie namba ya arwaru 447 ĩgĩkorwo nĩyo namba ĩrĩa ĩ igũrũ mũno rungu rwa mathaa 24 kuma rĩrĩa homa ya corona yaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. Namba ya arwaru ĩkũrũgamĩra 8,975 na ũgwati wa namba ĩno kuongerereka makĩria mũingĩ ũgĩtigĩrwo wĩigĩrĩrĩki wa kwĩgitĩra na gũtigĩrĩra arĩa kana kũgitĩra arĩa magũkuhĩrĩirie. Mũingĩ wa Mombasa kũrĩa kwĩna ikuũ nyingĩ cionekanĩte nĩ ũhinyĩrĩirio kwĩgitĩra amu marĩ ũgwati-inĩ mũnene ona gũtuĩka kaunti ya Nairobi nĩyo yongererekete na arwaru aingĩ. Hatarĩ nganja rĩu mũrimũ wa COVID-19 weyenjeire mĩrimũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũmũthĩ bũrũri ũkĩandĩkithia namba nene ya arwaru kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ arĩ arwaru 447 harĩ ithimi 3,803. Ithimi iria ithimĩtwo arĩ 2,311. Over the last 24 hours, 447 people have tested positive. This now pushes our cumulative number of positive cases to nearly 9,000, standing at 8,975. The total number of tested samples to date have now gone over the 200,000 figure to 200,311. And from today's positive cases, Mombasa has an additional 14. Athuri nĩ mathiĩte na mbere na kũhotererio nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 na harĩ namba ya arwaru 447 280 nĩ athuri gũkũ 167 nĩ atumia gũkũ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe agĩikia rĩtana kũrĩ atumia arĩa marĩ na ciana nini gũkorwo makĩigĩrĩrĩka makĩria kuona ciana cirĩ na ũkũrũ mũnini ciaya gũkorwo cirĩ ũgwati-inĩ makĩria wa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19. It means discouraging people from our usual tradition where the village comes to greet a young infant. As soon as a young infant has arrived at home, we all know what we do. Kina mama wanajaa huko hiyo nyumba kumsalimia mgeni. Sisi tunaelewa hiyo ni Kiafrika. Ona thengia ya gũkorwo kaunti ya Nairobi nĩ wetongoretie na arwaru 4,558, kaunti ya Mombasa nĩ ĩrĩ ũgwati-inĩ mũnene, aikari makĩũrio gwĩthema na kwĩgitĩra ta ũrĩa mangĩhota. Ĩndĩ Mutahi agĩtũgĩria meharĩrĩria ma kaunti ĩno marĩa mathiĩte na mbere na kũhingia harĩ gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithia ũgima wa mũingĩ. At the level of innovation you have embraced in repurposing the engineering department of the university into a fully fledged hospital in just a matter of months. Not years, just a matter of months. You repurposed that university into a hospital. Na ta ũrĩa arĩ mũtugo wa minista Mutahi Kagwe gũtuga kaunti icera-inĩ rĩake, kaunti ya Mombasa nĩ ĩtugirwo na indo itiganĩte cia gũteithĩrĩria arigitani rĩrĩa mararigita arwaru wa mũrimũ wa COVID-19. We've also brought with us some oxygen support, two of them for you.
We have also brought for your healthcare workers some 50,000 protective gloves for their use, including some 8,750 medical shoe covers. Daktari, you'll be happy to know there are KN95, 500 of them. Kaunti iria itahingĩtie rĩathani rĩa thirikari rĩa gũkorwo na itanda 300 nĩ ciũrĩtio kũhĩka na kũhingia watho ũyũ gũkũ kaunti ya Mombatha, ĩkĩrĩra arigitani ya kaunti ĩyo nĩ magũkorwo makĩrĩhwo mbeca ciao cia njoherera. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ Waboro. Gatha muno Wanjirũ Waboro nĩ riboti ĩyo. Tũthiĩ rĩu nginya kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa gĩkundi kĩa atarani kuma kaunti-inĩ ĩyo ya Naikuru ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ gĩthugundĩte mũbango wa gũtara ciana nini kuma kaunti-inĩ ĩno itemi-inĩ rĩa kũmathara kumana na wohi wa nda marĩa nini o ũndũ ũmwe na kwĩkuruhania na ciko cia wĩkinaĩ. Nĩ mũbango ũkĩte rĩrĩ ihinda rĩa ciana gũcokereria mathukuru rĩthongithĩtio nginyagia mwaka tũrorete kumana na gũtherema kwa homa ya COVID-19 bũrũri-inĩ. Wang'ombe wa Maina nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Ciiko cia ciana nyinyi cia tũirĩtu kuohanda o ũndũ ũmwe na imwana nyinyi gwĩkuruhania na wĩkinaĩ ikoretwo ciongererekete na namba nene makĩria rĩu mathukuru marĩ mahinge kũrũmĩrĩra marũrũ ma homa ya COVID-19. Ciiko iria citigĩte ũreri wa ciari na maroro, mũingĩ na atongoria makĩũrania no ũbatiĩ gũkuithio mũrigo ũyũ. In fact, zamani tulikuwa sema ni watoto wa shule. Wazazi walipatiana watoto wao wakakuwa watoto wa shule. Sasa walimu ndio walikuwa wazazi wao. Sasa ndipo wamerudi nyumbani, wazazi hawajui la kufanya. Maana hata watoto, most of their children wamekuwa strangers kwao. Hawajui, hawaelewi, hawajui hisia zao, hawajui hasira zao. Sasa wako nyumbani, andhaso unaona wameshtuka sana maana wamekaa nyumbani. Kaunti-inĩ ya Naikuru gĩkundi kĩa atarani nĩ kĩambĩkĩte mũbango wa gũcora mbica ĩno werũ na njĩra njega thutha wakĩo kwambĩka mũbango wa gũtara ciana cia gatagatĩ ga kĩrathi kĩa 7 na form 4. Watoto wetu watakuwa wako hatarini, manake masuala ya teenage pregnancies has been seen in this area. Tumekuwa na pia mambo ya violence against women and girls, especially watoto wetu wadogo wa shule. Kwa hivyo tukaona ni muhimu tuanze kuwaeka pamoja ili wazungumziwe na wale ambao ni professionals, those who are professional counselors, to talk to our young people, to understand the process and also the procedures of them being safe. Nĩ mũbango wanjĩrĩirie itũra-inĩ rĩa Kĩbũmbi-inĩ Naikuru irathĩro, itũra rĩrĩa kwa ihinda rĩkoretwo rĩkĩorotwo kumana na wongerereku wa ciĩko cia wĩkinaĩ. Moses Mũriũki na ũrĩa ũratongoria mũbango ũyũ akiuga marĩ na itanya rĩa gũkuruhania nginyagia aciari. Hata baada ya mkutano tutakuwa na mkutano wa wazazi, tutawaongelesha mpaka wazazi wajibu wao na how they are supposed to handle these young people, because these people are growing, they are adolescents, they have got their hormones, they have got the peer pressure. If you don't understand them, how are you going to take care of them? Wagi wa tauro cia ũtheru kũrĩ mwana wa mũirĩtu nĩ ũgwetetwo ta ũmwe wa mĩtego ĩrĩa ciana ici cia airĩtu ikoretwo ikĩnyitĩrio, aciari makĩũrio kũgĩa na ndũgũ ya hakuhĩ na ciana ciao. Kwĩna tũtangĩ afford kũgũra sanitary pads, ũkona nĩ ahenererio nĩ mũndũ agathiĩ akamũhe ciringi 50 na agathiĩ agakoma na kairĩtu karĩ. Ũkĩrĩ ũguo gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩũrĩtie thirikari kũmateithĩrĩria harĩ ũtabania wa mũbango ũyũ. Twahoya government ona ithuĩ tũhe support tuhote gũteithĩrĩria ciana ici, especially youth ya gũkũ nĩ ũndũ wa drugs, nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ mareka ma violence matarĩ mega. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Kĩbũmbi-inĩ Naikuru irathĩro, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina. Njĩtĩkĩria thiĩ o hanini tu ngunde gĩkombe kĩa maĩ, no ndũgathiĩ haraya tondũ nĩ ngũcokereria na mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Last week ilikuwa noma. Jumatatu tuliuzia Catherine Willeta bidhaa 3 kwa shilingi 470. Jumanne tuliuzia Benson Murigi Waiti bidhaa 3 zingine kwa shilingi 172 pekee. Na Alhamisi tuliuzia Awor Hawala zaidi ya bidhaa 11 kwa shilingi 438.
Na Ijumaa tuliuzia Pascal Buhuru Mutuli kwa shilingi 666. Usingoje, weka bidi yako leo uboreshe wiki yako. Tembelea tovuti howlow.co.ke ama paybill number 777892. Kwa account number weka bidi yako halafu KTV. Harakisha, tuma shilingi 20 sasa. Auction inafunga hivi karibuni. How low can you go? Drawer runners, clippings, chrome pipes na genyi. Aya no all distributors are taps na indo cia mai kuma kambuni ihotanire ya lari. Deliveries ni fururi mogima macerere kario Bangi Light Industries Kamunda Road akuina petrol station ya Shell. Namba ni 0791889470 kana 0710752771 kana website www.supercoatinvestment.co.ke. Supercoat Investment Limited for legendary performance. When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola. Taste the simple joys. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Ndakunyita ogeni o ringi gaka ni Kameme matura-ini na ngatho muno ni undu wa gukorwo ukinyitanira na ithuĩ tugithie na mbere na mohoro maitu ma thaici. Thirikari ni ireganite na uhoro wa ati bururi ni ugumirwo ni unyihu wa itanda cia gutangikira arwaru aria mahinyiririkite makiria cia ICU, makiuga bururi uri na itanda citanyihiire 900 o ũndũ ũmwe na macini cia guteithĩrĩria mundu kuhuhia citanyihiire 500. Uhoro uyu heanĩtwo o rĩrĩ naguo uthuthuria wonanĩtie uria kaunti cithiĩte na mbere na kwĩharĩrĩria na itanda cia ICU ona gũtuĩka kwambatĩra gwa ithabu rĩa arwaru a COVID-19 gũkĩonania bata mũnene wa thirikari gũikara ĩharĩrĩirie ona makĩria. Waithĩra wa Kĩhara nĩ ũratuhinyiria ici. Kuingira kwa murimu wa COVID-19 guku bururi-ini kurehete utheri mwingi makiria wigie ruhonge rwa ũgima wa mwingi na umwe wa maria makoretwo magicungiriria hahu nene gatagati ka a Kenya ni uria gukoretwo gukirikana ati gutire na itanda cia kuigana cia ICU. No ndũmĩrĩri-inĩ yake ĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19, Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi wa Kagwe nĩ areganĩte na ũhoro ũyũ na gũtarĩria atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũrĩ na itanda cia ICU itanyihire 450 ũkĩringithania na ithabu rĩa arwaru a COVID-19 arĩa kwa ihinda rĩrĩ marabatara ũtungata wa ICU. Before COVID, we had about 450 ICU beds for all Kenyan, the entire Kenyan population. But with the measures we have put in place, we have acquired an additional 483 ICU beds. Ihinda-inĩ rĩu nĩ moigĩte bũrũri ũrĩ na macini cia gũteithĩrĩria mũndũ kũhihia citanyihire 500 na ũũ nĩ thutha wa ingĩ igĩrĩ kuongererwo mũthenya wa ira kaunti-inĩ ya Makueni hĩndĩ ya icera rĩa ministry no kaunti-inĩ ĩyo. Saturday last week. In terms of ventilators, of course, the previous 450 ICU beds had 450 or thereabouts ventilators. For ventilators, as of last week, we had 513, and yesterday was Ziri. You are gracious enough to give an additional 5 to Makueni, so we are hitting the 520 mark or thereabouts. Na nĩguo gwĩkĩra wĩira kana atĩ gũtirĩ na ũnyihu wa itanda ici, ceceni ya Kameme TV nĩ ĩhungurĩte kaunti-inĩ citiganĩte, na kwa mũhiano kaunti ya Nyĩrĩ ĩrĩ na itanda 6, thibitarĩ wa Mũkũrwe-inĩ ũrĩ na gĩtanda kĩmwe, thibitarĩ wa Ribaro wa Nyĩrĩ itanda 2 na thibitarĩ wa Karatina ũrĩ na itanda 3. Na kuo kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩ na itanda cia ICU 35. Minista wa ũgima wa mũingĩ gũkũ Joseph Mbai agĩtarĩria ũrĩa kaunti ĩno ĩthagathagĩte kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Ithuĩ ta Murang'a County Government twĩrĩndĩ na twĩna isolation centers cia kwa isolate andũ na ICU ĩhũthĩkaga tu nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa mwĩhĩre mũno, na kũringana na science ĩrĩa ĩrerwo nĩ andũ a ministry, turona
arwaru arĩa mangĩhĩrwo mũno Murang'a kũngĩthũka mũno nĩ 24 arĩa mangĩbatara utungata wa ICU na ithuĩ twĩna itanda 39 Murang'a kaunti yothe. Kaunti ya Siaya kũrĩ na itanda 6, 2 irĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bondo, kũrĩa ingĩ 4 irĩ thibitarĩ-inĩ nene wa Siaya, na ciothe itirĩ na arwaru. Nayo kaunti ya Nakuru irĩ na itanda 20 na macini 45 cia gũteithĩrĩria arwaru kũhihia. We have 20 ICU beds and 45 ventilators which haven't even been used. So really we have enough capacity. And you are aware that His Excellency the Governor said that we want to escalate our bed capacity for COVID-19 to around 1,000. As we speak now, we are hitting around 400 beds. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria thirikari cia kaunti gũtigĩrĩra nĩ magĩa na itanda 300 cia kũiga arwaru keheri-inĩ, na mũthenya wa ira Kagwe nĩ ararutire mũkana kũrĩ thirikari cia kaunti kwaga gũthamia arwaru wa COVID-19 kuma thibitarĩ-inĩ ciao na kũmarehe thibitarĩ-inĩ gũkũ Nairobi. Handũ-inĩ Kameme TV Getwa Waithira wa Kĩhara. Kou nĩ mathibitarĩ-inĩ. Tũgĩthiĩ rĩu nginya magoti-inĩ nĩ atĩ mũrigitani ũmwe thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta na mwene mũkawa ũmwe nĩ mathitangĩtwo nĩ kũheana maratathi ma ngungo ma kuonania riboti cia maheni cia mũrimũ wa COVID-19, na erĩ aya makinyirio igoti-inĩ gũkũ Nairobi na gũcoka kũrekererio na bodi ya mũigana wa ciringi 150 na 50. Na kwa mwena wa Naivasha, Beatrice Mwende ũrĩa woragire ciana cia Kenya nĩ athĩtwo atwarwo thibitarĩ-inĩ wa Mathare akarigitwo kuona arĩ na thĩna wa meciria. Njeri wa Wambui niwe wĩna riboti ĩno. Deliven Enoch Moses ũrĩa nĩ mũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta na Samuel Shikanda Rukwe mwene mũkawa ũmwe makinyirio igoti-inĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi mbere ya mũcirithania Cynthia Tobiko kũrũmĩrĩra mahĩtia ma kũheana maratathi ma ngungo ma kuonania maumĩrĩra ma COVID-19, makiuga atĩ nĩ maratathi marĩ na ũtheri kuma thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Tarĩki 5 mweri wa gatano area ya Amerikanĩte atĩ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta o hamwe na mbagathi no mekĩte mahĩtio ta maya mũgarũ na watho. Mũrigitani ũyũ arĩ na thitango 29 cia kũneana maumĩrĩra ma ngungo kũrĩ arwaru 20 oro ũndũ ũmwe na mwena wa ngumo gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Ona gũtuĩka othe nĩ makanire thitango, macokire kũrekererio na mbeca baribari, mũrigitani ũyũ akĩrekererio na ciringi 150, nake mwene mũkawa akĩrekererio na ciringi 50,000. Na kwa igoti-inĩ rĩa Naivasha, Beatrice Mwende mũtumia ũrĩa woragire ciana cia Kenya nĩ athirwo nĩ igoti inene rĩa Naivasha atwarwo thibitarĩ-inĩ wa Mathare thutha wa maumĩrĩra kuonania atĩ arĩ na thĩna wa kĩmeciria. Aged 5 years. Samantha Jerry Kamau. Aged 3 years. Riboti kuma kũrĩ mũrigitani wa thĩna wa kĩmeciria yonanĩtie atĩ Mwende ndarĩ arigitwo kumana na thĩna ũyũ, no ĩndĩ akoretwo akĩigua mũndũ ũramwĩreke ciĩko ta ici. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 23 mweri wa 9 mwaka ũyũ, o rĩrĩ yetereirio gũthamio kuma njera-inĩ ya Naivasha nginyagia thibitarĩ-inĩ wa Mathare. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui. Tũgĩthiĩ na mbere, mũingĩ wa Olkalao kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũtũgĩrĩtie ũnyitanĩri wa thirikari nene hamwe na atongoria a kaunti ĩyo makiuga kuongererwo gwa kĩgĩna nĩ kũhotithĩtie kwarahũra kwa wonjoria, mĩhang'o ya ũrigiti hamwe na maũndũ mangĩ ma ũkũria mwena ũcio. Tabarĩra kana mũingĩ ũyũ ugĩte ũnyitanĩri ũcio nĩ ũcenjetie ũthiũ wa kaunti, kuona tabarĩra iria irarũgamĩte nĩ ciambĩtie gũthiĩ na mbere igĩtanywo gũkorwo ikĩmehereria mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera. Wambui wa Njuguna nĩ ũratũrikĩria ici. Gũkũ nĩ mwena wa Olkalao kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa mũingĩ ũthiĩte na mbere na kwĩrahĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ikoretwo igĩtwarithio na mbere matũra-inĩ maya.
Tabarĩra nyingĩ iria irakoretwo irugamĩte kaunti-inĩ ĩno nĩ ciarahũrĩtwo werũ na nĩ kũrũmĩrĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩongereirwo nĩ thirikari nene na ũguo kũhe kaunti ĩno ũthiũ mwerũ. Okorwo nĩ barabara nĩ tũthondekeirwo, okorwo nĩ ta harĩa hatigarĩte nĩ atũrehere mbeca ingĩ na arehe abuatĩrĩrie ningĩ cithondeke barabara citũ harĩa citigarĩte. Mũingĩ wa matũra maya nĩ ũkenereire tabarĩra ici, ukiuga korwo kĩgĩna gĩkĩ no gĩthiĩ na mbere na kuongererwo, aikari matingĩgathĩnĩka nĩ motungata ta wagi wa thibitarĩ, makiuga rĩu kwĩna mweneni wa mathĩna maya gũthira. Rĩu tũramwĩra akinyĩre o hau na ndakahũahũe athiĩ na mbere, atwĩtĩrie nyingĩ tondũ nĩ tũrona mbia icio harĩ maũndũ ciĩkĩte. Kwĩna matunda, tũrona taũni itũ ta rĩu gũkũ tũrĩ kwĩna Cabros. Ona kũrĩ ũguo mũingĩ ũyũ nĩ ũikĩtie ihoya kũrĩ atongoria ao kwaga kũmaĩrĩria na kũiga ũtheri-inĩ ũrĩa kĩgĩna gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka kaunti-inĩ ĩno nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mbeca cia mũingĩ igũkorwo ikĩhũthĩka na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Mbia icio cioka gũkũ kaunti ihote abuatĩrĩre nĩguo mbia citũ itikahane ta ciathiĩ ũrĩa itagĩrĩire. Gũkĩrĩ ũguo aikari aya marathingata atongoria makorwo na ũnyitanĩri nĩguo kaunti ĩno ĩkorwo ĩgĩkũra ta ũrĩa meranĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Mwerekeri wakwa anjĩra mathaa nĩ mathira, koguo ndinahota gũkorwo ngĩmũrĩka ndũmĩrĩri yaku thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria, no thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra cia Kameme TV. Ndĩrakwendithĩria ũtukũ mwega, no ũririkane atĩ mũndũ mũũgĩ onaga ũgwati wĩ kũraihu na akaweherera. Njĩtagwo Mũmbi wa Wanyeke na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wanjikũ wa Njũgũna. Gĩa na ũtukũ mwega. Umako niki wago ni gukora ukinyite guku tha 4 ngendeaga ndangari Ike ngwire mwaka ũyũ wothe ndirenda mũndũ ũkũni stress. abohejio ni maku Awe together uramaanisha atia Kenjokere Ndina mood cia gũkwarĩria nĩ gũte gũtheri niĩ ndona nĩ ũranjagira kiene. ni maundu mariku wambia Bure kabisa no raruma nĩ atĩ ongĩka tumie kanua kau ka gutuire mata kaukire kũnjirithia igua riu no wambia gwikoa na mũcenana korwo wĩna guo we niki wona nie ndeka ona batĩra ũkorwo wĩkĩrĩte marinda we ũngĩrwo ndũngĩigua ni ũgwĩbanga ndũkwenda mataro makwa ũrenda ndakarebe na ndirege tondũ arakara wĩkaga atĩa ona ndũĩ nĩ ũgũta ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga nĩ atĩ ũngĩ ũtangĩka we ruo akenda ngũteithie nakĩ niĩ ndioĩ no menya kĩrĩa ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra we serious nĩkĩ kĩragũthekia. That's nice. Kawagecheza no no wageria wĩ moru. Kameme TV tukunengagiriria mwago uria uroima riko. Mwerani wa Kameme TV tugagukenia, tugaguthekia na tugakuhigia. Baranginyo wire muthuri waku nie ni njikite kaundu kana. O muthenya wa Jumamothi thaa 2 nginya thaa 3 nyihia hwai na muthekie Ngei. Naguo muthenya wa Sunday agakurehera Kiengei live, tabarĩra ya mathekania, mikwekwe ona gũkũrana taranda. Ni Kameme TV tugikunengereria mwago mama. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the
nearest health center. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Ũroraga andũ arĩa othe moĩ ũkora waku. Niĩ ngũkũhithũria nyonie andũ othe ũrĩa ũkoragwo wĩ mũragani.